Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riua. Ndahoya Ngai kigongona kia matuini utherie na unyamure. Ndahoya unjiguirire tha ni tondu wa hinya waku. Tiga kureka thinikanio ni mawaganu mathi. Tiga kureka Ngai kigongona kia manya na ngwo ni thino. Ndukareke athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi manangwo ni thino. Hinya wa gutorania ni waku. We niwe Roho Mutheru wa Ngai uratigirwo turute no tuthomithie maundu maria me thiini muno. Nigetha tumenye thiri cia matuini na thiri cia thamaki wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri gikeno kingi ta giaku. Gutiri thayu ungi ta waku. Nindagucokeria ngatho ni kunjihokera ihinda riri. Nindagucokeria ngatho ni kunyamurira ithaa riri. Gukorwo ngiuga wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri munene ungi tawe. Gutiri muthamaki ungi tawe. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muthamaki wa thamaki. Mirino itu ni aganaga koina mathani maku 10. Mirino itu ni geraga njira itarakugocithia. Mirino itu ni kaga maundu ma urathoni. No ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magututheria na gutwamura. Ni thengio Jesu we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. We uthamakaga kuu matuini no gatura ututhaithanagirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ngai tiga kuona mawaganu maitu na tiga marakara muthinjiri. Ruthiriria wone kugurara kwa muruguo na thakame ria raitire mutharabaini. Ruthiriria wone kunyururio kuria aranyururirio. Ruthiriria wone aranyururirio kigongona-ini ni athinjiri Ngai. Araregeirwo kigongona-ini ni athinjiri Ngai. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Tondu kwinyihia gwaku kwaga kwigutha githuri gwaku nikuo kuratumire uhote athamaki othe athi. Nikuo kuratumire ukanyangiririo tonga wothe wa muhuro wa riua. Saitani aciragia ni egugutega no tonga. Saitani aciragia ni egugutoria kigeranio-ini. No Ngai witu ndarekire ogwe kigerio ni tondu wi murio. Ngai witu ni akuheire ugi kuma giti-ini gia thamaki. Na nikio araika mainainagio niwe. Nikio iguru riothe riinainagio niwe. Ni tondu wa ugi no menyo no thamaki wa matuini. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki. Riu ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani ndakuhoya uthambie na utherie. Ngitira Mwathani na undigithukanie na ikuo ciothe cia Saitani na ikuo ciothe iria ibangagwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngitira Ngai na ungitira hamwe na nyumba yakwa, ungitira hamwe na mutumia wakwa ndungata na ngombo ya wira waku. No tugitire hamwe na ciana citu. Ngai gitira athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Ngai kigongona kia matuini. Ngikwira maririkane umamure no matherie. We uiguaga tha iguira ciana citu tha. We wohoraga ohora ciana citu mukuri. We okuraga etikira kumakura na kumatigithukania na thinu etari gikinderio. Umenyo na ugi uria menaguo utuorimu maitho-ini mao Ngai kigongona kia matuini. Ni tondu mwana onage mugi gukira muciari. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Ni tondu nduri hindi uri wahitwo ni toro. Ngai wakwa Mwathani wakwa nduri hindi uri wanogio ni ithui. Nindakwambararia muno Ngai witu.
ngianira ngiuga gutire ngai ungi tawe na gutire ngai ungi tukuinamirira tiga we tutikuhoya mihianano tutikuhoya ngai cia Baali tugutura twambararitie ngai uria we ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga tugutura twambararitie thamaki wa matuini ni tondu niguo witu kuna ona gwakinyanira miri ino ni kuiragia ngoro na igakurakaria ona gwakinyanira ni twikaga maundu mari ruo na maundu mari magigi ona gwakinyanira maitho maitu ni meyonagira maundu mari ugwati na mato maitu makaigwa maundu moru miri ino itu na gwakinyanira ti mitheru na ndekinyaniretie ithimi cia thamaki wa ngai ni tondu wa kugurara na thakame raitikire muthenya barigici ya mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ni tondu ni ugututhambia na ni ugututheria ni wega ni tondu wa ndumiriri iria ciothe urekereirie kanua-ini gaka gakwa ni wega ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu ni wega ni tondu nduhithite ndundu bururi-ini uyu ona muikarire-ini wa kirindi nduhithite ndundu ona muikarire-ini wa andu nduhithite undu ona uriku Mwathani ngakwenyihiria muno we Ngai wa iguru ngakwenyihiria muno we muriithi mwega ngakwambararia ni tondu wa uthingu na uthamaki waku ngagutugiria ni tondu wa hinya waku kirindi kiaya gukorwo ni gituite cira wakwa arata mahota gukorwo ni matuite cira wakwa no cira wakwa nduri rakinyanira na nduri uragacira giti-ini gia thamaki uguo ihinda ria matua ti ikinyu we niwe utuaga cira kirindi giki kiahota gukorwo ni gituirirwo cira ni kirindi gia thi no ihinda ria matua ma cira ti ikinyu Jehova leke twatuirwo cira ni thi ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata tuthambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata tuhe ugi no menyo no tauku Mwathani tondu matietaukwo ni maundu maria me thiini muno motugi no tungata wa Roho Mutheru ndakuhoya muno Mwathani ni ndakwambararia muno Ngai wendo iguire thoni kuingira thiini wa kigongona-ini na kuruturura aria mendanagiria kuo ndoiguire thina kwanirira muno woete rucamio iguru ukihingurira ndutura no king'aurania metha ciaria macenjanagia mbeca ukiuga nyumba yawa ni nyumba ya ihoero no inyuĩ mumituite ngurunga ya utunyani muthamaki thamakira ngoro citu thamakira meciria maitu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa ngoro citu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa meciria maitu ng'aurania metha-ini iria ciaritwo Ngai wakwa Mwathani wakwa iguru ria miri ino itu tuthambie no tutherie Jesu muthamaki mwega tuthambie no tutherie we mwene uhoti tuthambie no tutherie we mwene riri tondu tutiikaga maundu ma gukugocithia tu tutiikaga maundu ma gugukenia tutiikaga maundu ma gukwambararithia miri ino itu ni coretwo tatu miri ino itu ni coretwo miokia iria werire Isiraeli matikana core thiini wa miri-ini ino itu Ngai wakwa Mwathani wakwa miri ino ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu ni ikararitie uge waku miri ya ciana citu ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu macorete tatu miri yothe we muriithi mwega we muthamaki ciana ici ni ikararitie uge waku ni tukararitie uge waku ni tumite njira-ini ciaku no twahoya gutherio na kwamurwo niwe murigo uyu ni thengio ni tondu wa kuukuithia aria wa gutukuithia aria Ngai kigongona kia matuini gukuithia murigo uyu Jehova ndamahitha wega-ini waku no tugi-ini waku ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama ni wega ni tondu wa guurio ni wega ni tondu wa menyo ni wega ni tondu wa tauku ndahoya kuhuthirwo ari Ngai kigongona kia matuini ndahoya kuhuthirwo niwe ndahoya kuheo ugi niwe ndahoya kuheo menyo niwe na tondu menyo ni uri thina gatagati-ini ga thi iria turi tondu ugi ni uri thina gatagati-ini ga guku muhuro wa riua tondu Roho Mutheru wa Ngai no okagirirwo guku muhuro wa riua ndahoya kuhithwo muno niwe ndahoya kugitirwo niwe Ngai wa iguru nditigithukanitie na roho wa carjacking ngetigithukania na roho wa kidnapping ngetigithukania na maroho mothe maria matuiragia andu nigetha mamonuhe nie hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa
twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monuhaga mĩĩrĩ, tũgetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra, no tũkuga ũthamaki-nĩ waku, no tũkuga hinya nĩ waku, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ, no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe, na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na atheru. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie, mamwĩtĩre wabici nene, ona mamwĩtĩre motonga manene, ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrotenderia njĩra ciao, ũrotenderia mĩbango yao, ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, mũhotanĩre no mũrũĩrĩre. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe, reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria. Ũru wothe ũngĩharĩrĩrio, ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria. Mĩtego yothe ngĩambwo nĩ tondũ wake, mĩtego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte, ndaciamba kwao ihingo-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, ĩnyitie ciana ciao na atumia ao na athuri ao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndathaithanĩrĩra Rachel Wangari nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩta ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo, we nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩgereka ngero. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ndamwĩtĩria arangĩri me hinya, ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti, kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake, akiumagara na akĩhũndũke moko-inĩ maku Ngai. Moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake agariũrana nao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, ngĩkwĩra nĩ wega. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa mathĩna, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa kũharĩrĩrio kuma kusimu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai hinya witũ. Rũciinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ, ndagwĩta Ngai ũhotani witũ, ndagwĩta Ngai hinya witũ, ndagwĩta Ngai ũtorania witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ. Jehova, me guoko-inĩ gwaku. Rwa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie, no nĩ thengio tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wa njĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira, ũnene wa thĩ nĩ wa gũthira,
mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ nayo no kũnjũtairwo no kĩkĩ kiugo gĩtiĩthira ũyũ ũtungata ndwĩthira kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra ũnene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra kiugo gĩaku nĩ kĩnene we wĩ mũthamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi korwo rĩ Ngai witũ korwo rĩ hinya witũ nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria irarekereria nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ eheria kĩĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke Ngai wakwa Mwathani wakwa tũthambie no tũtherie no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai witũ wĩ Ngai mũtugi rũcinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno nĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ona ndũhana wa andũ arĩa ũgĩthĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha ũmarĩithie rĩithia ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya na ngakena na ngagũtĩithia ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Saitani ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane wohorani wonekane ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama ririkana airĩtu aitũ Mwathani ririkana anake aitũ Mwathani ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega mwene ũhoti nĩ wega mwene riri nĩ wega mwene gĩkeno nĩ wega mwene ũthamaki nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya nĩndathaithanĩrĩra anake aya ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma ndacitigithũkania na maroho mothe matatu ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano ndamatigithũkania na ũrĩu wothe ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki theria meciria manake aya na airĩtu theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu Jehova mũrĩithi mwega wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩndakũinamĩrĩra mũno nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama Jehova Sidikenu marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku
maretwa mothe makurekereria magongona ni maku retwa rĩaku nĩ itheru retwa rĩaku nĩ inene retwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya retwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti retwa rĩaku nĩ rĩtoranagia reke rĩtoranĩrie anake aitũ reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ reke rĩtoranĩrie tũhĩtu itũ hona tũirĩtu twitũ wĩthamakagĩra meciria manyinyi wĩthamakagĩra meciria makũrũ thamakĩra ciana ici thamakĩra mũthamaki thamakĩra anake aya thamakĩra airĩtu aya thamakĩra tũhĩtũtũ na tũirĩtu ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro mĩrũthi yathamĩtie kanua ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja rũciaro rwa mũtumia rũrũ rũtiĩthira rũciaro rũrũ rũtigũthira rũrũ rũciaro rũtiĩthira rũrũ rũciaro rũtikũhuka rũrũ rũciaro rũtikũhuka rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona njohi na maũndũ matiganĩte rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia tumia gwa tumia rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu Jesu mũthamaki Jesu mwene ũhoti Jesu mwene hinya thamakĩra rũciaro rwitũ thamakĩra anake aitũ thamakĩra airĩtu aitũ thamakĩra tũhĩtu itũ na tũirĩtu ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi arĩa mamumunyaga ciana arĩa mendaga gũcihukia matiĩcihukia Jesu mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia no ngoiga tu wĩ mũtheru ngoiga tu wĩ mũtheru njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua kũrĩa yerekeirie rũciaro ndĩkũrwerekeria kuo ndaimono thikĩrĩria wara waku wothe nĩ muonekanu ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia nĩ tondũ wa ũũgĩ wa roho mũtheru nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu nĩrĩo rĩkuohora nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyerero yothe ya ndaimono Jesu mũrĩithi mwega Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mwene riri Jesu mwene thayũ ũhotani nĩ waku hinya wothe nĩ waku ũtonania wothe nĩ waku we mwĩhokeku watũmwo thĩ nĩ thoguo ndũnoka gũcompromise na thamaki ndũnoka gũcompromise na thĩnjĩri Ngai ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we nowe ũkiuga nĩ irekwo ũkĩohora ciana ciũke thamaki-inĩ waku ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku ũguo nĩguo twĩrirĩirie nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũninaga ruo wĩ Ngai ũthengagia kĩeha wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakwĩnyihĩria thayũ nĩ waku gĩkeno nĩ gĩaku ũgitĩri nĩ waku ũhotani nĩ waku we wĩ Ngai hotanĩra njiarwa citũ
twihitha moko-inĩ maku, twihitha thakame-inĩ yaku, twakũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri ma ũgeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo, nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana, Jehova ndaneana ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua-tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri mũgwanja, tukirathirwo urathi wa 2026. Ugoka turathimo hamwe na turathirwo hamwe nawe mwiroreri witu. Ngai akurathime ugiuka mwiroreri witu. Amen, amen, amen. Mwathani igire agokata moici atawa manyu mutikahorie thukie ngomwira negua hĩndĩ ya igaya
ona korwo ngia ndinyakagwo na utari nĩ mũigĩrĩri. Wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa Gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ Gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera Matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo na nĩguo nginya gegaku rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe tari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbitanirie. Koguo ũnjĩre o wega nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanacihanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata
wa Ngai. Kwambo atomo ikumi na eri hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV murata wa Ngai. Twagutia tondu ni uri hinya na uhoti na tondu wi Ngai witu. Tukuhoyaga tondu ni ucokagia mahoya na tukuragia ciuria ni tondu ni utucokagiria. Tukwiraga ni tondu ni ututhikagiriria, twaranagiria nawe ni tondu ni utwaragiria. Ni thengio Ngai ni watuhe muthenya uyu wa Tuesday Jehova mahoya ma rucini na watwihokera guo. Ni thengio Ngai ni gutugitira, ni thengio Ngai ni guturuirira, ni thengio Ngai ni uhotani waku.
ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbaara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Tũkwĩohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ ũrũĩ,
rũrĩageragĩra thĩinĩ waruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia, na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ.
we wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Na twĩhokera na hinya mũingĩ, na ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai mũno, na nĩ wa kwambararĩrio Ngai mũno. Ũguo ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda twaheo twanĩrĩre mũno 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 na tuge Jesũ nĩ Mwathani, na twarie hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Tũtikwamĩte handũ, tũthiĩte wega mũno, tondũ no tũkoretwo tũkĩrĩ ũtungata-inĩ wa maũndũ matiganĩte, na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na tũkehoka Ngai nowe gwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mwanya ũyũ na mweke ũyũ wa gũkwambararia na gũgũtũgĩria mũno na kuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũĩ hinya waku nĩ mũingĩ na ũhoti waku nĩ mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndirikana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku, twetereire kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe. Tũĩ wonje witũ no ũĩ, ũhũthũ witũ nĩ ũĩ, na Ngai kĩgongona kĩa ma no ũgũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twĩtĩkagĩra tũrĩhia, nĩkĩo twĩtĩkagĩra tũrĩ aganu, nĩkĩo twĩtĩkagĩra tũtirĩ athingu maitho-inĩ maku na tũtingĩthera. Ona Jesu Kristo oigire we ti mũtheru, oigire we ti mwega, akiuga we ndagĩrĩire, Ngai ithe nĩwe wagĩrĩire. Etirwo mũrutani mwega, akiurio kũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ ũngĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Etirwo mũtheru wa theru, akiugo kũnjĩta mũtheru nĩkĩ? Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtheru wothe nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtorania wothe nĩ waku. Ithuĩ tũtirĩ atheru, ithuĩ tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thakame ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ thĩinĩ ya mehia, thĩinĩ ya mawaganu, thĩ ĩihũrĩtwo nĩ gĩko, na nĩkuo tũciarĩirwo. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, tũgakũrĩra waganu-inĩ, tũgakũrĩra mehia-inĩ, ona nokuo tũciarĩire ciana citũ, nokuo twĩkagĩra maũndũ matangĩgũteithia. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, na ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twahoya gũthambio na gũtherio nĩwe, nĩ thakame ĩno ya Jesũ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Danieli, kiugo gĩaku kĩrĩa nĩ kĩnene tawe. Jehova tũhotithie gũthoma, tũhe ũtaũku, tũhe ũmenyo, tũhe ũũgĩ, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa ũgũgũtĩithia na wĩra ũrĩa ũgũkũgocithia. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku, na rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen,
Amen. Amen. Hallelujah. Ariũ na arĩ a ithe witũ atirĩrĩri bũrũri, tungata na ngombo cia Mwathani, Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũtũgĩria mũno, na Ngai amũririkane. Tandĩka capital letter hau: kũũmĩrĩria, gũkirĩrĩria na gweterera. Kũũmĩrĩria, gũkirĩrĩria na gweterera. Ndikwenda kuga maya nĩ mahiga, ngwenda kuga nĩ mbegũ irabatara gũkũra thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa na thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Tandĩka hau na capital letter na wandĩke ibuku-inĩ rĩaku harĩa wandĩkaga kũũmĩrĩria na atĩ ũngĩ ndamwĩra. Bwana asifiwe sana. Hinya no ũtorania wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ ho thĩinĩ wa mbegũ-inĩ ici ithatũ cia Ngai thĩinĩ waku. Tiga gũtangĩka, tiga kwĩgia, tiga gũthumbũka. Ũmĩrĩria, kirĩrĩria na weterere. Waga kũũmĩrĩria nĩkĩ ũhonokio-inĩ? Waga gũkirĩrĩria nĩkĩ ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo? Waga gweterera nĩkĩ? Na ũrĩa ũhandĩte mbegũ ici thĩinĩ waku-rĩ, nĩ aroiga nĩ aroka na ndaraikara. Ũngĩkorwo ũtarĩ na, kehũthĩre o njĩra ĩyo, ũngĩkorwo ũtarĩ na ngari yaku, wetagĩrĩra ngari cia bara, na kũngĩkorwo gũtarĩ ngari nĩ ũkiragĩrĩria, no geterera tu o ũcũthĩrĩirie ũkĩmenyaga ngari ĩyo nĩ ĩgũka na nĩ ũkũingĩra na nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũgũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Na ndũkoragwo na kĩrĩko na ndereba. Tiga nĩ mabũrũri maya maitũ gũkũ Kenya ngari ihũragwo mbaru-rĩ, mabũrũri marĩa ma advanced mathiaga na mĩgithi na ũkaga thutha wa ndagĩka nyinyi. Ndwetagĩrĩra mũno, no harĩ na gweterera, tondũ ngĩgĩthiĩ hatarĩ ngari kana mũgithi ũcio. Ariũ na arĩ ithe witũ, twĩ mahiga-inĩ maya matatũ, tũtigĩtie hanini, na nĩ njũĩ nĩ harĩ mũtumia ndĩrarĩria, nĩ harĩ mũthuri ndĩrarĩria, nĩ harĩ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tũgĩkũra tũkĩrerwo nĩ cũcũ witũ atwĩraga atĩrĩrĩ, agĩtũhoyagĩra, mũtigĩrĩirwo mahiga no mũrakũra na nĩ mũkarĩaga kĩrĩa mũkendaga, nĩ mũkehumbaga kĩrĩa mũkendaga. Tũkaigua cũcũ nake nĩ ageria mũno na kwĩ hĩndĩ anjĩrire ndũkamake nĩ ũguo ũtarũkĩirwo,
kwĩ hĩndĩ ũgekĩraga mũbuto wa ngiri. Rĩu mĩaka ĩyo ya 1980s rĩ, mũbuto wa ngiri rĩu ũguo nĩ kuuga atĩ na ngiri hĩndĩ ĩyo nĩ yagũraga ngari. Bwana asifiwe sana. Ũgatheka we. Gũkirĩrĩria na gweterera na kũũmĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe. Takirĩrĩria ruo rũu wĩ thĩinĩ waruo. Takirĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Tomĩrĩria. Ona warumwo, ona werwo atĩa, ĩkĩra maĩ kanua. Ũkagagio ũgatua, ndũkae kwaria. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria. Rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria na mũndũ agakwĩraga atĩ no itherũ nyuma narĩo. Ngai nĩ athũire itherũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga gũkirĩrĩria na kwaga gweterera. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga kũũmĩrĩria. Andũ a Ngai a tene nĩ makoragwo na maũndũ maya. Nĩ makoragwo na gũkirĩrĩria na nĩ makoragwo na gweterera. Tarĩu ira nĩ ndĩrahoyaga Ngai mũno ngamwĩra mawĩra nĩ maingĩ na wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na aruti wĩra nĩ anyinyi. Magetha nĩ maingĩ no aruti wĩra nĩ anyinyi. No ũgakoraga andũ a Ngai matirehokeka. Andũ a Ngai nĩ waici mũno, nĩo mena njuku mũno, nĩo mena igenyo mũno, nĩo mena mũhahe mũno, nĩo mena ũiru mũno, nĩo mena rũthũro mũno, na nĩo mena maũndũ mothe marĩa matarakenia Ngai. Ũguo ndũrĩ Ngai-inĩ. Na nĩ ngwĩciragia ũtukũ ũhoro wa kiugo twerĩgĩte gũthoma nakĩo gũthoma thĩinĩ wa Mathayo 7. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Andũ aingĩ nĩ mekũanĩire. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Maragiria presence ya Ngai ĩcere ona nyũmba kũu gwaku rĩ. Nĩ wĩkũĩire mũrũ wa thoguo, nĩ wĩkũĩire mũrũ wa tataguo, nĩ wĩkũĩire mwarĩ wa ithe wanyu. Ũguo hinya wa Ngai ndũngĩonekana. Ũtorania wa Ngai ndũngĩonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ngũroraga ũhoro wa gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria na gweterera kũrĩa kwarĩ na Danieli. Kũũmĩrĩria kũnyitwo nĩ Arioku amũteng'erie harĩ mũthamaki nĩ ũhoro wa magegania mũno. Danieli nĩ arĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa no ndetĩĩire. Na nĩ twatigĩrĩire atĩrĩrĩ, raini ya 28 rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũmĩcirĩtie kana wamĩkinyirie harĩa twĩrĩgĩte na harĩa twakinyirie. Na ciumia igĩrĩ ithirĩte nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Ciumia ta 3 nĩ ngoretwo na wĩra mũritũ mũno, na nĩ ngoretwo na wĩra mũingĩ, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twatigĩrĩire atĩrĩrĩ, thutha wa Danieli gũkirĩrĩria rĩ, thutha wa Danieli kũũmĩrĩria na gweterera rĩ, nĩ akinya he mũthamaki raini-inĩ ya 28. Nĩho ndĩrenda tũcoke. Kwaya gũkorwo njuku ciaku nĩ cigiragia wamũkĩre kĩrĩa wĩriragĩria. Kwaya gũkorwo rũthũro rwaku nĩruo rũgiragia wamũkĩre kĩrĩa ũtũũraga ũhoyagĩra. Kwaya gũkorwo kwaga gweterera gwaku ihenya rĩaku
nĩrĩo rĩgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Thutha wa mũrũ wa ithe witũ Danieli kũhoya, nĩ harĩ na kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria na gweterera. Hena mĩtĩ ĩtatũ. Na nĩ tondũ ndarĩ na mathangania na andũ arĩa arahoithania nao, Shadraka na Meshaki na Abedinego, ta ũrĩa twanakorwo na mathangania na andũ arĩa tũranyitana moko nao, ta ũrĩa twanakorwo na gĩikaro tũgĩikarĩrĩra ariũ na arĩ a ithe witũ a makanitha, handũ ha kwarĩrĩra kiugo kĩa Ngai. We agĩire na ngwatanĩro na arĩa mahoithanagia nao hatarĩ biacara ĩngĩ. Na nĩkĩo ihoya rĩake rĩateng'erire, tondũ meciria make nĩ matheru, rũrĩmĩ rwake nĩ rũtheru, rũtirĩ na itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, ngoro yake ĩrathugunda maũndũ mega, nĩkĩ akinya he mũthamaki narua. Nĩ ndĩcirĩtie mũno ũhoro wa raini ĩno ya 28, tondũ rĩngĩ twendaga gũkinya haha, ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ makĩte nĩ ũhonokio ũrĩa andũ marauga nĩ mahonokete, tondũ ti wa gũkirĩrĩria, ti wa kũũmĩrĩria na ti wa gweterera. Nĩ wa njukũ, nĩ wa rũthũũro, nĩ wa rũmena, nĩ wa kwendera andũ maũndũ moru. Ũrendera mũndũ ũru nĩkĩ? Na tiwe wamũciarire. Ona thũ yaku ngwĩraga ndũkamĩhoere ũru, kĩatũre akuonage kana mũgagĩcemania bara, ona mwarora na mũtekũgeithania rĩ, no wone ĩmwe. Ndũkanahoere mũndũ ũru, ndũkanendere mũndũ ũru. Angĩkorwo Danieli ndarenda ago moragwo, ndarenda aragũri moragwo, ndarenda Akalidei moragwo, we ũngĩũrio ũmũthĩ tata wanyu ũcio mũrogi, guka wanyu ũcio mũrogi, mami wanyu ũcio mũrogi, your step mom, ũngiuga akue, ũngiuga akue. Horeria ngoro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtekũmaka na ũtegwĩtigĩra. Ona ũngĩgererio ruo-inĩ rũrĩkũ, wi mũndũrũme, tua matua ma mũndũrũme. Wi mũtumia ngatha, tua matua ma mũtumia ngatha, ũtekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũtekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ rebu ĩyo nĩ ndoimire tene ya kũinamĩrĩra mũndũ, kana no ndingĩkũinamĩrĩra. Na Ngai nĩ andeithĩtie mũno ũhoro-inĩ wa gũtua matua macio. Danieli akĩmenya nĩ ndakinya rebu-inĩ ya gũkinyio kwĩ mũthamaki, no ndarĩ na mwĩtĩo, ndarĩ na kwĩgũtha gĩthũri, ndarathinĩkania ngwatanĩro yake ya mahoya, ndarathinĩkania arata ake a mahoya. Tene makanitha-inĩ nĩ gwakoragwo na arata a mahoya, na nĩ gwakoragwo na andũ nĩ makorwo makĩbario ũndũ ũcio mũno, atĩ ũcio nĩwe mũrata wakwa wa mahoya kiumia gĩkĩ. Kũ hĩndĩ ĩrĩa introducĩte ũndũ ũcio kũrĩa Njatha-inĩ na Kawangware. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ingĩkũnengera mũrata waku wa mahoya, ũkũmũtua thũ, ũkũmũtua wa gũcukana nake. Kwaya gũkorwo nĩkĩo tũracererwo nĩ gũkinya rebu-inĩ rĩa Ngai arenda tũkinye. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ tũhoyaga nao mũno marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũnyitanaga tũkahoya. Na ta wiki ĩyo nĩ tũhoete mũno na andũ kuma bũrũri wa Canada, tũkahoya na andũ kuma bũrũri wa USA, na tũkahoya
na andũ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte kũndũ kũingĩ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai, ndingĩenda gũcuka mũndũ tũratungata nake, ndingĩenda njukũ kana rũthũro kana rũmena rwa mũndũ tũrahoithania nake mũtue mũrata wa hakuhĩ, mũtue mũrata wa hakuhĩ. Nĩ kũrĩ ona mwehũragĩra thimũ, hoerai ũndũ mũna, hoerai ũndũ mũna, hoerai ũndũ mũna, hoerai mwĩrĩ wa Kristo. Andũ nĩ mahũrĩtwo na matũhũhũ ma kũmena arĩa angĩ, andũ nĩ mahũrĩtwo na matũhũhũ ma kũiya, andũ nĩ mahũrĩtwo na matũhũhũ ma kũragana. Rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wa ma. Andũ nĩ mahũrĩtwo na matũhũhũ ma kũnyararana, na hatarĩ wendo rĩ, hatirĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwaya gũkorwo kawathe kau gaku nĩko karagirio kinye Daniel 2 chapter 2 verse 28. Daniel chapter 2 verse 28. Tondũ tũgĩthomete kũu kũngĩ guothe na no tũikaikũrũkire na no tũkũhiũhia ibuku rĩa Danieli. To kwĩna maũndũ maingĩ mũno itekwenda tũcererwo nĩ kũmenya. Sana sana kwanja ihinda rĩrĩ na tũgĩkinya mwaka wa 2026. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai, tiga kũnyarara mũrũ wa thoguo, tiga kũnyarara mwarĩ wa thoguo, tiga gũcuka ikara thĩ mũcuke mũndũ ũcio, mũmwarĩrĩre. Nĩ ũgũcerithĩria nginya kĩrathimo gĩa ciana ciaku, nĩ ũgũcerithĩria maũndũ marĩa me maku. Haiya kwĩrĩ mũndũ aragwo kĩrathi nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ Ngai nĩ anyendete na nĩgenaga nĩ Ngai kũnyenda. Tondũ korwo Ngai ndanyendete gũthinĩkanio kũrĩa ndanathinĩkania andũ a Ngai ingĩanathira. Igenyo iria ndanaigĩrĩrwo nginya nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, kũhũrwo ndanahũrwo ingĩanathinĩkana. Bwana asifiwe. Mipango ndanamabangĩrwo mĩũru, no ngamenya igũrũ rĩ mwena wakwa na igũrũ nĩ rĩthikagĩrĩria. Rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, ici ndaciĩta mbũgũ, ici ndaciĩta mbũgũ, kũũmĩrĩria mbegũ. Ta ndeithia Gĩkũyũ, Wanjirũ wa Njahĩ wĩkũ, ta njĩra kana nĩ ndona mwĩha wa Teremina, ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ mbegũ kana nĩ mbũgũ. Bwana asifiwe sana. Kũũmĩrĩria, gũkirĩrĩria na gweterera, rekei cionekane thĩinĩ wanyu. Kira wona mũrũ ithe wanyu ekĩrĩte kĩratũ opposite, tiga kũmwanĩrĩra, mwĩre na nĩwekĩra kĩratũ ũru, nĩwekĩra slippers ici ũru, no ti kũmuoya video mũtũme ũmũpost. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tiganai na igenyo itarĩ na njĩra. Niĩ ndirĩ ho igenyo-inĩ icio, no ũkĩherithĩrio kĩgenyo tũtirĩ ngwatanĩro nawe, ũkĩherithĩrio itũhũhũ rĩothe tũtirĩ ngwatanĩro nawe, ũkĩherithĩrio ũici tũtirĩ ngwatanĩro nawe, ũkĩherithĩrio maũndũ matarĩ kĩguni ũthamaki-inĩ wa baba tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũraga gũkinya raini-inĩ ĩno ya 28 nĩgetha twĩre mũthamaki kũrĩa matu-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai. Tũraga gũkinya refu ĩno nĩ tũndũ tũnini mũno. Na he mũndũ ndĩrerire ira, ndirĩ mũndũ ũhete wĩra wa kũnduĩrĩria andũ akwa kanitha. Niĩ nĩ nduĩragio na gũgatũmanwo, ũkerwo ng'ania nĩ arabutirwo, ng'ania nĩ arekire ona butaga piũ. Ndũngĩũka haha na roho wohinganie tũtwarane, tũtingĩtwarana, tũtingĩiguana ona ũngĩkorwo ũtariĩ atĩa.
kiririria umiriria eterera. Bwana asifiwe sana. Niwe uraga kwamukira kiria Ngai arekereirie. Na nikio gitumaga wone ringi andu angi ni maregucia na thutha na angi me mbere. Ngai ni atuteithie atwehererie roho uyu wa matuhuhu uria andu mahuritwo naguo, roho uyu wa ruthuro uria andu mahuritwo naguo, roho wa gutwiria andu kuria andu matuikire FBI cia kiroho, na Ngai no aciteithirie tondu itikwamukira ke tumite mbeu niguo twerwo, na wateremina nakio igatumite mbeu we ni ugukinyita gikuyu gia kwanyu. No ndikwendaga twarie lectures ndikwendaga twarie na githungu ngwenda twarie na gikuyu tamite na gikuyu wewe ni njui wa githunguri gwitu ke hitia uguithie we. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Nigetha tukinyira inini ino ya 28 nginya maitho maitu marabatara mone muonere wa kiroho, matu maitu marabatara maigue muiguire wa kiroho, nimi citu irabatara ciario maundu ma kiroho. He mundu ndirerire nginya walking style ni kubatarania ya kiroho, turathe kohoro cirathi kinya hau nginya walking style ikorwo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ona we ndakwira walking style yaku ikorwo ya kiroho, ndigetha ugikinya uguo daimono igakweherera. Ngai witu ni mwihokeku. Njokira habu ni iga ni mbegu military aya maruiga ni mbegu Ngai ndimwire aya ni amwena wa gwakwa aya aya ni amwena wa gwakwa. Mbegu ici ni iragiria twamukire tondu ringi matire na kumiriria, andu ingi matire na gweterera na matire na gukiririria. Thogora uria urihite wa gukiririria ri ni uriku? Thogora uria urihite wa gweterera ni uriku? Gitumuini wa rwimbo ndarateithirio ni Ngai ariga gukiririria ri ni kurehage thogora. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguana. Ngai aromuteithia na mutikage gukinya raini ino ya 28 ni tondu wa tumaundu tuigana uguo. Hallelujah. Na nikumithoma njugi atiriri thiini wa Danieli 2:28 no kuria matu-ini iguru kwi Ngai, kuria matu-ini iguru kwi Ngai uguranagiria maundu ma hitho, na niwe umenyithitie muthamaki ti Nebukadnezaru maundu maria makoneka thutha-ini. Uguo Danieli mundu gwitwo Nebukadnezaru ri huthire kiugo giki ri ahetwo maundu ma kuguririo mbere ya Johana, na ni ugwitikania nanie mwathani arogocu ahetwo maundu ma kuguririo mbere ya Danieli, akaheo maundu ma kuguririo na muthamaki mbere ya Johana, mbere ya Sefania na mbere ya Zekaria, mabuku maria mothe maritio horo wa urathi wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo. Nebukadnezaru ya muthamaki onake ni amaguririo na maguririo na njira ya kiroto gia utuku na cioneki iria onire ari urire na roiga nicio iciri warorete gututariria na tukiaria ngimwira ni tukwaria uhoro wa urire, na andu aingi maigua uhoro wa urire maingiraga waganu-ini tondu meciria ni maoccupyirwo ni waganu. Ndenda kwaria uhoro wa urire wa kiroho. Tajirai no wanyu kana thiini wanyu
nuri warota kiroto na gikahinga, nuri wona kioneki na gikahinga. Kiroto kioneki ariurire tajirai atiriri, nuri waririo na maandiko, akaririo ni Ngai na maandiko akandikirwo ni Danieli 2 laini ya 28 kana ya 21 yarĩtie ũhoro wa imera, yarĩtie ũhoro wa nigetha tũingĩre lebo-inĩ ya ũrĩrĩ. To gĩkĩ nĩ kĩa andũ agima. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩrĩ waku ũhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ũtungata-inĩ wa Ngai rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga gĩtanda-inĩ kĩu gĩaku nĩho ũrathimagĩrwo nĩ Ngai, ũkaheo ploti, ũgeciria ũrĩa ũgwaka, ũkarelax, ũgeciria ũrĩa ũkũgũra mũgũnda Marindi na kũrĩa kũngĩ, na mũtirarĩha mũgũnda wa Marindi, nĩngũmũtunya title deed na mũnyonage gũkũ, na ngamũthekia ngoka tene na ngamũhunjĩria. To kĩrĩko kĩarĩ mũrĩhage o mweri, no mũndũ ũmwe tu ũrĩhaga. Haya, hau tiho tũkĩrĩ ndigũkĩte kũrandũra. Nĩho ũhũthagĩrio ũhoro nĩ Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũrĩrĩ ũcio waku ũngĩũtua kĩgongona ũtuĩkaga kĩgongona, ũngĩũtua wa ũmaraya ũtuĩkaga wa ũmaraya, norotaga na ngui igĩkuma thutha tondũ gĩtanda gĩaku nĩ wagĩthahirie, ũrĩrĩ waku nĩ waũthahirie. Bwana asifiwe sana. Gĩtanda gĩaku ũrotaga na ma spiritual husband na ma spiritual wife tondũ ũrigagĩrĩria kuona pornography, kuona TikTok cia mawaganu wĩ gĩtanda-inĩ, ũgacoka ũgoka hakũngia, na nĩwe ũthahirie nginya harĩa ũngĩcererwo ũtukũ nĩ mũrĩithi mwega. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũteithia mũno. Kũrĩ andũ gũtirĩ kĩroto kĩega mangĩrota me gĩtanda-inĩ, tondũ itanda icio nĩ ciathahire, morĩrĩ manyu nĩ mathahire. Nĩkuo kwĩna waganu wa ihiko cia atumia gwa atumia, nĩkuo kwĩna waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo kwĩna ũmaraya wa athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩkuo kwĩna igongona cia masturbation, nĩkuo kwĩna igongona cia pornography. Itanda icio nĩ thahu. Ngai no age gũkwarĩria wĩ gĩtanda-inĩ kĩu. Ngai witũ ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Na Ngai ũyũ ndenda nduma, nĩ mũtheru. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ igana manatheria itanda ciao magĩkoma, manamũra itanda ciao magĩkoma. Ĩno nĩ ũbatiĩ gũkĩamũra nginya na maguta matheru. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maroho marabatara kũrũo namo na njĩra nditũ mũno gĩtanda-inĩ gĩaku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, na niĩ rĩ, niĩ ndihotaga gũkoma kwene, niĩ ndihotaga gũkoma kwene. Ũrĩrĩ ũyũ wa Nebukadnezaru, Ngai amũguũrĩirie maũndũ maritũ mũno akomete ũrĩrĩ-inĩ. Na tũgĩthoma
ibuku kunjira nä rä kå twathomire na tutiarä kä rä iria hau nä ndä raririkana wega tå kä igua andå arä a makomaga magathugunda waganu marä o rä rä mena haro Ngai witå ro tå teithie Ngai witå ro tå iguä rä ra tha itanda-inä ici nä cio andå makomaga magatunya na makambuni uguo ndå koiga gitanda gä aku nä gä theru gitanda-inä gä kä nä kä o thugundaga gwatå ra kanitha wa Ngai wä thä iniä wakä o na å cenjie kanitha marä twa wä thä iniä wakä o uguo ndå koiga gä aku nä gä theru gitanda-inä gä kä no kä o waganagä ra uguo ndå koiga gitanda gä aku nä gä theru we you are special twä righteous mundu gwitwo Nebukadnezaru na ithuĩ ndamwĩra tũkwaria ũhoro wa ũrĩrĩ hanini na ndikuga mũndekere nguga mũkirĩrĩrie tu ũrĩrĩ-inĩ wake kĩoneki kĩrĩa onire kĩroto kĩrĩa arotire ariũ na arĩ ithe witũ maandĩko maroiga nĩ kĩa mahinda maya tũrĩ ta njĩra ĩyo nĩ mĩaka igana ngwĩre ũndũ ũmwe wa kĩroto na kĩoneki kĩoneki kĩa Ngai gĩtibuthaga kĩroto kĩa Ngai kĩheanĩirwo igũrũ rĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ayubu 33:14 nokorwo ndirahĩtia na mũno ndĩna maandĩko maingĩ mũtwe rĩu ona sade ndavigire nĩ ndahĩtia thaburi na ndiahĩtĩtie no Ngai akĩrĩ o mwega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Ayubu 33:14 atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere abokinyie hau rĩa mbere ũngĩmenya Ngai nĩ arakwarĩria gĩtanda-inĩ gĩaku kĩamũre no gĩtherie urote kiroto gitakahuka gitakahuna na kiroto gitari gya kuninithia mwathani Ngai witũ aroto igwĩrĩra tha andũ no marona cioneki cia Ngai no mareka ũru no maraiganĩrĩra igenyo no marekũanĩra Bwana Yesu asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra Ngai witũ nĩ arĩ tha yarĩ Mika 2 ikoretwo ĩ Mika 2 kwambĩrĩria 1 nĩ tũrona Wanjirũ Bwana asifiwe sana kĩoneki kĩa Ngai gĩtibuthaga na gĩtithiraga tarĩu kĩroto na kĩoneki gĩa Theophilus Church kĩhumo gĩa Theophilus Church ona ingĩatũrangwo nĩ atumia aitũ kana nĩ ciana citũ kĩhumo gĩtigathira ndirĩ ndamũhe ona kuota ũrĩa Ngai anjarĩirie ũhoro wa Theophilus Church ona ndiaragia nĩ thiaga kwaria ngerwo nĩ ũgũkiria kana we Bwana asifiwe sana nĩ tuohagwo kana na ndambĩrĩirie ndĩ nyikana tũtiambĩrĩirie tũrĩ Theophilus Church ndambĩrĩirie ndĩ nyiki haiya acio angĩ othe nĩ gũkorwo na mũtumia wakwa nĩ gũkorwo kire thutha nyambĩrĩirie kanitha no gathita mĩaka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno gĩtina-inĩ gĩa kĩoneki kĩna Ngai nĩ kĩa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakakinya na matakahinga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha ũrĩrĩ-inĩ wa Nebukadnezaru akiona kĩoneki gĩkĩmũtanga
meciria make magithuguta agiciria guita thakame no tondu keri kioneki kia mahinda maya turi Danieli agituika Haruni na Huri wa kunyitirira kioneki giki kia muthamaki akirugama ithenya-ini na gwiciria andu aria me thiini wa roho ni mataukwo ni uria ndoiga agithatia meciria ma uiti wa thakame agithatia meciria ma uragani Danieli Bwana asifiwe sana na ndacenjirie mission yake ni tondu wa kuria na kunywa ndacenjirie mwikire wake wa maundu ati tondu ni akinya he muthamaki uria twanacenjia ndacenjirie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha hinya wa gũtorania kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ ũheanagwo nĩ Ngai na kĩoneki kĩa Ngai gĩtithiraga kĩoneki kiumanĩte na kũrĩ Ngai gĩtithiraga ona kĩngĩgĩa na matũhũgũ ta marĩa Nebukadnezaru agĩire namo ũrĩrĩ-inĩ wake watariĩ kĩgongona ona agĩa na maũndũ mambũkĩrĩra marĩa agĩire namo no makinyire hĩndĩ makĩhorera tondũ mũndũ no mũndũ Mwathani Ngai witũ arogocwo no Danieli akĩrũgama mwanya-inĩ moko ma muthamaki ihinda rĩu makĩaga gũita thakame na makĩaga kũragana nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũmũthĩ na akĩaria ũhoro mũritũ mũno ndiũĩ ona kĩroto ũrĩa kĩnyitagĩrĩrwo andũ aingĩ matinyitagĩrĩra kĩroto Danieli nĩ kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire kĩroto kĩa Nebukadnezaru nĩ tondũ wa kũguũrĩrio nĩ tondũ wa Sefania nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩa Danieli na maũndũ maingĩ ma marĩa tuonete na nĩ tondũ wa mothamaki marĩa marĩ hinya marĩa arĩtie ũhoro wamo tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo tũgĩthomaga tũkĩmenyaga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo ũũgĩ na ũmenyo nĩ wake na ũtaũku nĩ wake Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũranirwo Danieli ndakwĩra nĩ kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire kĩoneki kĩa mũthamaki no twenda gũthondeka mũthamaki nĩ anyitĩrĩire Danieli na Danieli akĩmenya gũtingĩitwo thakame na moko ma mũthamaki ndĩ muoyo na ũndũ ũrĩa onete nĩ ũndũ mũritũ na woneire ũrĩrĩ Bwana asifiwe sana ndiũĩ kana nginya hau nĩ mwataũkwo kana mũkuga nĩ ndateng'era ta njokeriai ariũ a baba mũrĩega na arĩa a baba ariũ a baba na arĩa a baba mũrĩega mũrĩ ahoro ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na cia ngenge he kĩbũkũ kĩ haha ndĩrenda ũthiĩ ũkĩinaga ũthiĩ ũkĩinaga na gĩtinde rĩrĩa Ngai egũgĩkĩra meciria-inĩ maku wĩ ũkĩine no gĩthikĩrĩrie ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na cia ngenge
ndoria kana nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga itanakĩra hau tondũ ndorete kwaria maũndũ maritũ, na nĩ nyendaga gũtigĩrĩra at least nĩ wandĩka wega kana nĩ wa record. Nĩ kũrĩ manjĩire nĩ kũrekondi marekondaga makeigĩra ũhoro na YouTube-inĩ nĩ ũtharagio, githĩ ũtirĩ ũhoro mũingĩ watharirio. No ndacokire kaigua Isiraeli ndeciragia atĩ no matharirie na magĩkire wega. Njĩragwo nĩ ng'ania gĩthire. Haya, kĩagũthomera ini ya 28 ndĩkie na ya 29 ndona Wanjiru atĩrĩrĩ, Danieli agĩtaũkwo kĩroto kĩa Nebukadnezaru kĩoimĩte kwĩ Ngai, ona arĩ mũthamaki wĩna mbũkĩrĩra. Eni agĩtaũkwo akĩmenya nĩ ngũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ, ona arĩ mũthamaki wĩna mbũkĩrĩra rĩ, agĩtaũkwo mũno. Nĩ andũ anyinyi mũno mataũkagwo, nĩ andũ mena maũndũ marĩa moimĩte kwĩ Ngai, na gũtaũkwo ũguo nĩ kwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadnezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Haya, ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ, nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. No niĩ rĩ, ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. Ĩno nĩ raini ya kwĩnyihia. No menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. We mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku, ũrũgamĩtio na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ itua-nda ũkĩonwo. Itua-nda nĩ kĩndũ gĩa kũmakania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Naguo mũhianano ũcio watariĩ ũũ: naguo mũhianano ũcio watariĩ ũũ: mũtwe waguo warĩ wa thahabu. Tandĩka rĩrĩ, okorwo nĩ ũkwenda kũnyita wega na gũtaũkwo, nĩ njũĩ mũhianano ũcio mũngĩwĩtia Google-inĩ nĩ kũmũrehera, no tũreke twambe tũtige nĩ tũĩ meciria-inĩ. Ndĩrenda twambe tũthiĩ na maũndũ ma kĩroho marĩa Ngai egũtũteithia, na ndĩrenda wandĩke maũndũ maya, wĩyandĩkĩre na guoko gwaku na wandĩke handũ ũtekũriganĩrwo. Ndũkananjũrie atĩ tũigĩte atĩa. Nĩ twanyitanĩra? Laini ya 32. Naguo mũhianano ũcio watariĩ ũũ: nyita hau, mũtwe waguo warĩ thahabu ĩrĩa njega. Andĩka hau, mũtwe wa mũhianano ũrĩa Nebukadnezaru onirio ũhoro waguo. Mũtwe wa mũhianano ũcio watariĩ
ta dhahabu ĩrĩa njega. Nĩngwetera wandĩke, na hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ngwĩre wandĩke. Watariĩ ta dhahabu ĩrĩa njega, nĩtũgũtara maũndũ maya. Andĩka hau mũtwe, watariĩ ta dhahabu ĩrĩa njega. Niĩ ndũkegerekanie na niĩ ndikũriganĩrwo nĩ ũndũ. Ngaba ndiganĩrwo nĩ kũrĩa, no ndikariganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ona kũrĩa ndikariganĩrwo ndikae kũhĩnja mũno, muge nĩ mathĩna. Nĩ mwarĩkia kwandĩka ũguo? Tũgĩthoma rĩ, nĩ nyendaga mũgakorwo na ibuku na karamu, tondũ ũndũ wĩyandĩkĩire rĩ ndũriganagĩra. Nĩtwanyitanĩra atirĩrĩri bũrũri. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtwe waguo warĩ wa dhahabu ĩrĩa njega. Haya, andĩka haha ũũ: nakĩo gĩthũri kĩaguo ona moko ciarĩ cia betha. Gĩthũri kuma haha ũguo, moko meha, gĩthũri gĩkoragwo gĩkinyĩte haha ũguo, ndiũĩ kana ngoro gĩkoragwo kana haha ũguo haturaga haha ũguo. Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra na sasa nĩ haha ũguo haturaga. Kuma haha nginya rĩu ningĩ haha moko na gĩthũri. Gĩthũri nĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Twanyitanĩra atĩ naguo mũhianano ũcio watario, mũtwe waguo warĩ wa dhahabu ĩrĩa njega, nakĩo gĩthũri kĩaguo ona moko ciarĩ cia betha. Ndirenda ũcore, ndirenda o wandĩke tu number 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na warĩkia kwandĩka ũkoiga amen. Na wale wanja ndiũĩ kana nĩ ũrandĩka. Sara Kamau nĩ ũrandĩka? Wateremina nĩ ũrandĩka? Bwana asifiwe sana. Njoki Rahabu nĩ ũrandĩka? Military nĩ ũrandĩka? Mina Rachel na Esther Njoka nĩ mũrandĩka? Haha thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ, nĩmo maũndũ marĩa maranina thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩrakwĩra wandĩke na ndũkae kũriganĩrwo, na ndũkae kũndutithia ira mũru, tondũ mwarimũ ũyũ nĩ endaga andũ marandĩka. Haya, atĩ nakĩo gĩthũri kĩaguo ona moko ciarĩ cia betha. Rĩu rĩ twĩ haha nda-inĩ, kuma haha ũguo, haha nĩho ndakatambi, na gakwa nĩ karapungu andũ a Ngai gakatambi. Rĩu kwĩ hĩndĩ twendaga gata tũkahũnagĩrĩria ũguo tũgaikara ũguo, na andũ nĩmarona gata nĩ gakũhũnĩrĩria tuwe, no kwanja ũkĩhunjia ũkoyaga kamũbuto haho, wanake ũrĩa thĩna waguo. Rĩu ningĩ nĩ gũkahitha tũkahithaga gatikae kuoneka. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgĩgũthekia. Haya, nĩ kwaria rĩu tũraria na tũrĩ ũrutani-inĩ mũritũ mũno wa Danieli, na thĩna wothe wambĩrĩirie haha, ruo ruothe rĩu rwĩ haha. Ithuĩ ndaingĩra kwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria, nayo nda yaguo ona ciero ciarĩ cia gĩcango. Nda nginya haha ciero-inĩ ciarĩ cia gĩcango, na wandĩke hau ciarĩ cia gĩcango. Kuma nda-inĩ, nda yambagĩrĩria haha ĩgũka ũguo, na he mũini wari boigĩte, na mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ, wakinya matu-inĩ
ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara muoyo wakuo nĩ mweru nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya hau nĩho ndĩrenda ũnyite rĩũmba rĩrĩ nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua tũcoke harĩa rũgongo harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa gũkirĩrĩria kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ Bwana asifiwe sana kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ kũu ndũkarwara muoyo wakuo nĩ mweru nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua rĩu haha mathĩna ma nda maya tũkaninĩrwo rĩ ta nyita nda haha ũguo Bwana asifiwe sana atĩ nayo nda yaguo ona ciero ciarĩ cia gĩcango ugai ameni rĩu twĩra-inĩ 33 ũtaũri wa ũndũ nĩguo ndĩrenda tũrikĩre haya twenda tũrĩkie ũhoro wa mũhianano ũcio twambe tũrĩkie ũhoro waguo atĩ namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera rĩu twĩ namba ya kaigana magũrũ maguo marĩ ma kĩgera ta thikĩrĩria ũigue no harera no makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukaine na rĩũmba makinya matukana makinya nĩ matukana na kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba gũtukana ndũkariganĩrwo nĩ kwandĩka kiugo gũtukana my pupil my wanafunzi my student nĩ mwandĩka Bwana asifiwe sana haya twakinya hau atĩ namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera no makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukaine changanyiko watukanio nĩkĩ makinya matukanio nĩkĩ na rĩũmba roho wa Ngai wewe uragia maũndũ marĩa mahithe ũngurĩrie ndũĩ tondũ nĩ ũngurĩirie ndeithia hote kũwaria nigetha andũ aya manyite na mataũkwo nĩ kiugo gĩaku ndĩwarie na njĩra ya ũgĩ na ũmenyo na ũbarĩrĩri wa ciugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ciugo itakanyuma thutha rũciũ twanaria ciugo igatuma thutha kĩrĩa ngwaria gĩtikonyuma thutha nĩ igũrũ rĩkũhingũka nĩ igũrũ rĩkwamũka ta rĩrĩa rĩa Ezekieli Bwana asifiwe sana na wĩra ũrutĩke na kĩrĩa kĩngĩgiria wĩra ũyũ ũrutĩke kĩrĩa kĩohaga Ngai ũgĩthengie rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩte thengie Bwana asifiwe sana na akorwo nĩwe ũkĩohaga nĩ thĩna waku gĩtukaine na kĩ twĩ hau 33 atĩ namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera no makinya maguo marĩ ma kĩgera no makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukaine na rĩũmba Bwana Yesu asifiwe sana nĩ twakinya hau haya thikĩrĩria ũigue nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona ihiga rĩenjetwo mũhianano twakinyia hau ihiga rĩenjetwo na ihiga rĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ no ti moko ma mũndũ marĩenjete rĩ handũ rĩera-inĩ Bwana asifiwe sana na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ ihiga
na rĩrĩ agoka tũkamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩ agoka. Ihiga rĩkoragwo rĩera-inĩ, tũkũrĩtũnga rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo, no ti moko ma andũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Uga rĩgĩkĩmamemenda biũ. Bwana asifiwe sana. 35. Nakĩo kĩgera kĩu gĩkĩmemendeka. Kĩgera nĩkĩamemendeka. Nĩ ũkwandĩkĩte hau ũhoro wa kĩgera? Nĩkĩamemendeka. Bwana asifiwe sana. Kĩgera tũigua gĩtukaine na kĩ? Gĩcango gĩtukaine na kĩ? Ihiga rĩikarĩte ha? Umenye ihiga rĩrĩ kũratuĩka rĩtienjetwo na moko ma mũndũ. Uguo ona harĩa rĩikarĩtie, Nebukadnezar nĩ ararĩona rĩikarĩtie handũ hehaiki. Nĩkĩ gĩkĩ arona? Mũtikariganĩrwo Nebukadnezar ũyũ nĩwe. Na hĩndĩ ĩyo Kristo ndarĩ mũciare, akĩona Kristo mwaki-inĩ, na akĩmwĩta ũguo. Mũtikariganĩrwo. Aikirie Shadrach na Meshach na Abednego mwaki-inĩ, Old Testament. Ĩno ĩhũragwo. Ũtuĩka magongona marĩa tũmwĩra mũrute nĩ mathirire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maga kũhĩa, niwe watumũrire kanua gake akiuga, ngũikĩtie andũ maigana ona mwaki-inĩ. Oigire ikĩtie andũ aigana? O ũyũ Nebukadnezar. Hallelujah. Akiuga arona andũ aigana. Agĩcoka akiuga aya gũkorwo nũ. No tũthiĩte wega. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya 35 ndĩrenda tũkinyie 36, twambe tũthiĩ tũ meditate ũhoro wa kĩroto, nĩgetha Ngai witũ agĩtwĩhokera mũthenya wa rũciũ nĩũgũkorwo ona wagĩa na ihoya, Ngai atũhe ũguri, na ũguri ũrĩa Ngai ekũheana kĩgongona-inĩ rĩ, ũnyite na ũhĩmbĩrie na ndũgathira. Nĩtũgũcoka kũhoera iroto citũ cia mahinda maya na mahinda marĩa magoka. Bwana asifiwe sana. Ngai areke tũgĩe na cioneki nene, tigateithia family citũ, ti kũhingũra makanitha magateithia family citũ, kana tũhangĩre brothers citũ gũkũ na sisters citũ gũkũ na cũcũ witũ gũkũ na tata witũ gũkũ. Aca, nĩ kanitha wa Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na kanitha ũyũ rĩ wahandirwo thĩinĩ wa ihiga nĩ Mwathani. Nĩtũkũmenya hinya wa ihiga nĩkĩ, na ihiga rĩ ti ũguo tũreciria. Petro etirwo kĩ? Tareke ngwĩre ũndũ ndĩrakirire ndĩreciria, na ndĩreciria ndĩnyitire, ngakorwo arutwo a Mwathani nĩ marũgamaga president ĩrĩ, niĩ ingĩathurire Petro. Yo ngĩathurire tuge arutwo a Mwathani nĩ marũgamaga itĩ, ni njuge rĩu hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalem nĩ kwabataranagia president marũgame, ingĩathurire Petro, angĩarĩ na kura yakwa. Hallelujah. No nĩtũgũcoka tũgĩkinya hau nĩgetha ngũtarĩrie, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkũnyitana na ũhoro wa rũgendo rwa tũmũ nuthu kana kuota. Bwana asifiwe sana. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nakĩo kĩgera kĩu gĩkĩmemendeka hamwe na rĩũmba ona gĩcango na fedha na thahabu, igĩkĩmemendeka ciothe hamwe, igĩtuĩka ta mũngũ. Haha ũthikĩrĩrie wega, igĩtuĩka ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhuhĩro-inĩ hĩndĩ ya themithũ.
Themitho nĩ rũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ na gũkorwo hĩndĩ ya gathano no nĩ tũgũkĩrora hĩndĩ ya themitho nacio ikĩhuhũkio nĩ rũhuho igĩthira biũ na itigana gũcoka kũmenyeka harĩa irĩ. No ihiga rĩu rĩagũthire mũhianano ũcio rĩkĩneneha rĩgĩtuĩka rwaro rwa ihiga, rĩkĩneneha rĩgĩtuĩka rwaro rwa ihiga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, naruo rũkĩiyũra thĩ yothe. Ugai ameni. Na Jesu hakuhĩ gũciarwo. Haleluya. Oke haraganie ũthamaki wa gĩcango, oke haraganie thahabu, mĩtwe ĩrĩa yaikaragĩra Aroma, oke amĩharaganie Aroma arĩa maikaragĩra andũ. Ũthamaki wa Roman Empire oke ũharaganio nĩ ihiga rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu ndagweta hau hanini rĩ, no ambĩrĩria kũhingũka maitho, no ambĩrĩria kuona ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. No thamaki ũyũ rĩ waharaganirie mũthamaki na mũndũ ũrĩa mũnyinyi gũkũ makinya-inĩ. Na rwaro rũrũ rwa ihiga rũkĩhunja thĩ yothe. Ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ ũrahunja thĩ yothe, mwende kana mũtiende. Thahabu cianyu nĩ ikũng'aũranio, fedha cianyu nĩ ikũng'aũranio. Ona kũrĩa mwĩkinyĩrĩte ũguo na makinya ma gĩcango matuka-inĩ mataramenyeka wega manyitithanĩtio nĩkĩ, rĩu ihiga rĩrĩera-inĩ no rĩkũng'aũrania. Jesu nĩ ekũgĩra kanitha. Nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa thahabu nĩkĩ na njĩra njariĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ndamwatũra mũtwe hanini, ngwĩciria nĩ ndamwatũra mũtwe hanini. Na inyuĩ mũtehokekete na indo cianyu mwĩhokeke, nĩgetha wĩra ũhũthe. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ũheanaga ũguũrie tondũ wĩ Ngai, ũhete ũgĩ wa ũmenyo tondũ wĩ Ngai, na kũnyenda tu ũguo tũhũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgĩ wa kiugo gĩaku na ũmenyo wa kiugo gĩaku na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Ndũkareke njehere haha na kĩroto kĩrĩa ndotete, kĩoneki kĩrĩa nyonete gĩtingĩninwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndangĩhota. Ona arĩa mehĩtĩte makoiga Theophilus ĩrĩ thũ yage, Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Meciria ma Nebukadinezaru matiecirĩtie ũhoro wa hinya wa Ngai wa Danieli, no nĩ thengio tondũ hinya waku nĩ muonekano. Ngai tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ithuĩ tũrehĩtĩra Saitani, tũtirehĩtĩra makanitha, tũrehĩtĩra ndamathia, tũkoiga nĩ tũkũruta wĩra, tũharaganie wĩra wa ndamathia, tũteithĩtio nĩ thakame theru ya Gatũrũme, na nĩ tũgũkorwo na ũira, tũhotane nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, no tũtikwĩhĩtĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thengio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ngai wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twĩcirie ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Gũkirĩrĩria, kũũmĩrĩria, gweterera, reke imere thĩinĩ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũruta sadaka,
kuri andũ arĩa mekũruta icunjĩ ciao cia 10, kuri andũ arĩa mekũruta magongona mao ma kwĩyendera. Arĩa ũgũteithia manyitĩrĩre wĩra ũyũ nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, ti arĩa ngwatha ona ti arĩa ngwĩra, nĩ arĩa wĩ ũthurĩte na ũkamũra. Na ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ kaba gũthurwo nĩ Ngai gũkĩra gwathwo nĩ mũndũ, tondũ wathwo nĩ mũndũ, mũndũ nĩ araringĩrwo agacenjia meciria, no Ngai wathanĩte arĩ we, gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia meciria mwathĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Tũtigũkĩaranĩria mathaa macio mangĩ ma thaa 4 tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Rekei mahinda marĩa twaheo nĩ mwathani tũgathoma, tondũ wĩra nĩ ũrathiĩ ũkaingĩha na nĩ kĩrathimo. Na nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6. Na we ũteithĩtio gwathĩkĩra uge wa Ngai na hinya waku na indo ciaku, nyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũtekũbocwo nĩ mũndũ, na ndũgakorwo na ũhinga, na ndũkoige ndũrĩ ũrĩ, nĩ ikũninwo nĩ mwene ũhoti. Nĩ twathomire mũthenya wa Sunday ũhoro wa mĩhothi ĩrĩa andũ mahothaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.